Gathagire ithaa-inĩ rĩrĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra nguraro iria atũngirio nĩ maabithaa borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa watabanirio taũni-inĩ ya Nairobi mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Evans Kĩratũ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 arakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa ateng'eririo nĩ andũ a wendi mwega arĩ na nguraro ciĩga-inĩ ciake cia ũciari thutha wa gũtuthũkĩrwo nĩ mũkebe wa rĩera rĩa kũruta maithori iria ya kana ũrĩa waikirio nĩ arũrũngani kana waikagĩrio nĩ arũrũnganio nĩ borithi. Kĩratũ arogotirwo nĩ andũ a wendi mwega barabara-inĩ ĩmwe gatagatĩ ga taũni ya Nairobi na makĩmũteng'eria thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Chris Munene nĩ ũmwe wa arĩa metĩkire mbu ya Kĩratũ agĩtarĩria nguraro iria arĩ nacio ciĩga-inĩ ciake cia ũciari thutha wa gũtuthũkĩrwo nĩ mũkebe wa tear gas ĩrĩa yaikagĩrio arũrũngani nĩ maabithaa a borithi mũrũrũngano-inĩ wa mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ taũni-inĩ ya Nairobi. We tried all our best to urge the doctors to come in aid. He was writhing in pain all the way from Kenyatta Avenue to Kenyatta Hospital. He kept on wailing and crying and holding his balls because they've been completely crushed. Ndagĩka ciake cia mũthia arĩ na ihoya rĩmwe tu akĩenda kwaranĩria na mami wao Anne Wajira ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa amũkĩrire riboti ĩno ya kĩmako. He kept on saying that please call my mom, and I was able at least to get the number for the mom and at least be able to reach out. Nĩ mwana wakwa wa mbere na thimũ ndĩrahũrĩrwo nĩ Haki Africa maranjĩra nĩ batiĩ gũkinya Kenyatta nĩgetha njoke nyone kana mwĩrĩ ũcio nĩ wa mwana njũĩ tondũ nĩ agĩkoretwo aheana namba yakwa before ahurũkĩte na nĩguo njokire ũmũthĩ na nĩ Kĩratũ wakwa ũhurũkĩte. Famĩlĩ ĩno nĩ tarĩirie ũrĩa gĩkuũ gĩa Kĩratũ kĩmaritũhĩire magĩtarĩria ũrĩa mĩhang'o ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wake yambĩte kũrũgamio thibitarĩ ya Kenyatta ĩkĩenda ũthuthuria makĩria kuona marĩtwa ma mwana wao matiaheanirwo rĩrĩa akinyirio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo gĩtambũrĩte mwĩrĩ na ũgakiuga nĩ waku ndiĩ kwĩrwo atĩ fingerprint nĩcio igathiĩ kũruta rĩtwa rĩake no ũkaigua handũ hau harĩa haritũ. Na rĩu ningĩ ona gũkĩrwo atĩ mbia icio no nginya ikorwo hau by Monday thaa 2 no ũndũ mũritũ naguo tondũ ũndũ ũyũ nĩ ti ũndũ tũrakĩrĩgĩrĩire. Ngwatanĩro-inĩ na gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa, famĩlĩ ĩno nĩ yũrĩtio ũthuthuria bara nginya gũtabanio makĩenda kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo. Ingĩenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩonekane nĩ tondũ arĩ o wĩra-inĩ wake agĩkorwo nĩ mũtino ũcio. We have to unite and we have to be in the front line because the lives that are being lost, the blood that is being shed is a pointer that justice needs, to be fought for. Maya mokĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũkũ Nairobi meyumĩrĩtie na gũkũmithia njũragano ici makiuga no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyĩrwo. Let us come together to mourn his death and to demand justice for all victims of state violence. He was a general and generals don't just die. They use excess power and they have killed one of us. And for that, we will, and it is not just willing, we will go to maandamano until it got oval. Every Tuesday and every Thursday. Ihinda-inĩ o rĩu makiuga mũthenya wa rũciũ nĩ magatabania igongona rĩa kĩririkano na kũhe gĩtĩo kĩa mũthia Rex Masai ũrĩa wakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Nĩ tũgũkĩhoera thayũ mũingĩ mũno nyũmba ya mwanake ũcio ũrĩa ũrakĩhurũkire na tũkĩmendithĩrie thayũ mũingĩ mahinda-inĩ maya. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahithũrĩtie
Jama iria ithugunditwo ya kumuhura na kumuhaka ndoro na iria iratongorio ni amwe ya minister thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Akiaria gicigo-ini kia ubunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a, Gachagua augite jama ino noyo yahuthikire kuhura uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta hindi ya kampeni cia githurano kihituku, undu uria augite ni wakieha muno kuona aingi aria maramuhura ni akuma gitaro-ini gia gatagati ga bururi. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhithũria ũrĩa atongoria arĩa marekuruhania nake makoretwo makĩguoyohio na kũrutĩrwo mĩkana, ũmũthĩ nĩ atacukirie ikinya mbere na hithũrio rĩa gũthugundĩtwo njama ya kũmũhũra na kũmũhaka ndoro kĩũteti gĩtongorio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Minister ũmwe na wa nyũmba ĩno rĩ athiĩte na haha Nyahururu arathondeka irio nyingĩ areta ma MCA 150. Mera rĩu rĩ ndeto icio Gachagua araria thiĩ mũhũrane nacio muge ti njega nĩ ũkabira arauga andũ maigananio nĩkĩ andũ matirĩ maiganana ũrũmwe nĩ wake ndũrĩ na wĩra andũ maranyitana nĩkĩ mararĩa aramahe mũndũ 20,000 mekĩrwo mũhuko maramwĩra rĩu rĩ ndeto icio tũtikĩhota gũtwara kũrĩ andũ wethi ũmere. Kũringana na Gachagua, jama ĩno ĩratongorio nĩ amwe ma minista thirikari-inĩ arĩa wĩra wao ũkoretwo arĩ gũthiũrũrũka icigo itiganĩte cia bũrũri makĩheana mbeca kũrĩ atongoria nĩguo mamũhũre kĩũteti, no akĩhĩta ndekwenyenyio nĩ ũndũ ũyũ kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhingũkĩte maitho na ũkona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ndĩronire ningĩ minista ũngĩ nyũmba ĩngĩ ĩkoragwo Kareni yakomborerwo Matiang'i nĩ kuwekagĩra maũndũ nĩ yanengerirwo abange maũndũ ma kũgayania andũ gũcambia Rigathĩ wa Gachagua kugayania andu kuhenia andu gwika propaganda no wĩra ũcio wothe is a waste of time. Andu aitu ni andu ogi muno na nĩ ndĩretĩĩra andu aitu nĩ kuhiga. Gachagua akiuga mũbango ũrĩa wahũthĩrirwo kũhũra ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩhĩtũku noguo ũrahũthĩrwo na rita rĩrĩ, kũrĩa ambunge na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩhũthĩrwo kũmũhũra, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ wakĩeha kuona andũ a nyũmba ĩmwe makĩhũthĩrwo gũkanĩrĩra. Nĩ mũronire haha tũkĩhĩngĩcĩka tũkahũra mũthamaki witũ ĩgĩ tiguo, nĩ mũrona noguo rĩu ningĩ kũrekwo o mwana citũ ora turahĩngĩcĩkĩte njĩra tukahũra Uhuru wa Kenyatta no cio ningĩ iracokanĩrĩrio kũhũra Rigathĩ wa Gachagua kana mũtirona nĩ mũgwĩtĩkĩra rita rĩrĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra. No gatagatĩ-inĩ ka maya Rigathĩ augĩte ndekũguagua harĩ mũrũgamo wake wa kũũria mũingĩ wa kĩrĩma ũnyitane, ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩria bata wa ũgai wa kĩgĩna gũthingata ũingĩ wa andũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ciana citũ na mũcihoere nĩ ciũrĩte njĩra atĩ tũkiuga nyũmba itũ ĩnyitane twaragie kimwe tucokanĩrie maũndũ maitũ tutwarithie maũndũ maitũ mbere, o ciana citũ nicio irahũthĩrwo kugĩrĩria atĩ kũnyitana kwa nyũmba atĩ nĩ gũkabira. Igũrũ rĩa maya Gachagua nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria arĩa augĩte wĩra wao ũkoretwo arĩ gwĩthũnũrĩra Akenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa moritũ ma kĩmũtũrĩre, akĩmoria kũhumbĩra ndawa na mahũna handũ-inĩ ha gũthiũrũrũka magĩtahĩkagĩra Akenya arĩa makoretwo makĩgirĩka mũtũrĩre-inĩ. O mũthenya ũcio twarĩkia kuga bũrũri ndũrĩ na mbeca rĩ, ũkona mwanake akuĩte mbeca na makũnia araria ũrĩa akwe na aratahĩkĩra andũ gũtarĩ kĩndũ marĩte. Mũtikire kĩona ithuĩ twambe tũkĩrĩa kĩndũ mũcoke mũtũtahĩkĩre. Wahũna humbĩra nda na mũtige mwĩtĩo na mwĩthũnũro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Tukwamba guikara harĩ ndeto ciĩgiĩ ũteti na gĩkundi kĩa ambunge kuma Mount Kenya nĩ gĩteteire mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru mũtaratara wa watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Ambunge aya arĩa mauma kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte thirikari ĩracaria mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩra kũhĩtũkĩra magoti, na nĩ tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Nĩ igongona rĩa kanitha wa SDA Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩa ambunge arĩa maikĩirie kura ya gwĩtĩkanĩria na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ona arĩa mararegana na mĩto ya mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ya ũrũmwe magomanire. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ ambunge 204 nĩo manyitire mbaru mũtaratara ũyũ gũkũ na waigana rĩa 15 makĩregana naguo. Hizo pesa mumeambiwa
University, Moi University inataka 100 million, Nairobi University inataka 200 million. Hizo pesa zitatoka wapi? Sasa hiyo ndio inaitwa finance bill. Hiyo ndio itafund katika budget hiyo ambao tumefanya. Watu waambiane ukweli. Kaunti-inĩ cia Mount Kenya no abunge atatũ mareganire na mũtaratara ũyũ ũmũthĩ aremetikanirie naguo makĩyumĩria kũheana itũmi. Mtu analeta sanitary kutoka ng'ambo, tutamlipisha ushuru ili tuache kuzileta kutoka ng'ambo, watoto wetu wazitengenezee hapa, waandikwe kazi na tuweze kuendeleza hii nchi yetu. Abunge aya marauga thirikari ya President Kenyatta nĩ yatigire mathire kĩheri marĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩamo gĩbatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu makiuga ũngania wa magoti kũgerera mũtaratara wa kĩgĩna ndũrahatĩka mũingĩ hĩndĩ nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na motungata irarũmbũiyo. Our God is not a God of confusion. Kwa hivyo ule ako confused aende na confusion yake. Sisi hatuko hapo. Oho marauga mĩto ya ayuthi kwĩyumĩria kũria ciũria ciĩgemania na ũhũthĩri wa magoti kũgerera mĩrũrũngano nĩ ikinya rĩega hĩndĩ amwe ao nĩ makomithĩtie mĩrũrũngano ĩno. Niĩ handũ-inĩ handũ a Kiambu kũnyitithania Kiambu na Nyandarua kũgerera barabara ya Mau nĩkĩo ndĩraugire yes. Kiumungu tumeshikana. Au wanataka confusion au wanataka kwenda kushikana na wengine, wale tumeshida ni sawa, endeni tu. Sisi tuko laini ya Mungu. Gũkĩrĩ o ũguo ambunge nĩ magĩire kĩene mĩto ya mũnini wa President Rigathi Gachagua ya kũrĩmĩra ũrũmwe wa aikari ya Mount Kenya, rĩu makĩmũria atige gũthagathagia thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu ambao wametokea wanasema tusipokuwa nyuma yao then we are not united. Nataka niseme we are united. Tuko nyuma ya president wetu na tutakuwa nyuma ya president wetu leo, kesho kutwa na tamu yake yote ambayo Mungu amembariki nayo. Sisi hatukuenda kule bunge kufuatana. Sisi tulienda huko bunge ndio tupate maendeleo ya kulete hapa mashinani. Kwa hivyo sisi asianze kusema ati tumekatazwa kumfuata. Tunamfuata tufanye nini? Sisi tunafuata maendeleo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũrũmĩrĩra riboti yo rũreke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na no gĩgũkorwo na riboti iria tũgũthagathageire ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Good show, everyone. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria niguo tuthie na mbere na mohoro matũra-inĩ. Reke twambe tũikare harĩa ndeto ciĩgiĩ ũteti na ndũgamano ĩgiĩ ũteti wa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa ithurano icio gũtĩrio kwa rita rĩa gatatũ, ũndũ ũrĩa wambũrũrĩte marakara kuma kũrĩ arĩa maranyotera gĩturwa kĩu. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya nĩo marang'ethanĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ, na o mwena nĩwe kĩrĩire nganja kĩrĩa kĩratũma ithurano icio cikorwo igĩtĩrio. Gĩthurano gĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrabangĩirwo gũtabanio ũmũthĩ mwena wa Bomas, no mũthenya wa ira bodi ya ithurano rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Anthony Mwaura ĩranĩrĩra gũtĩria gĩthurano kĩu. Rĩrĩ arĩ rita rĩa gatatũ rĩu ithurano icio ciratĩrio, na ikinya rĩrĩ rĩa bodi ĩno nĩ rĩrambũrũrire marakara kuma kũrĩ arũmĩrĩri matanyihĩire 300 a gavana wa Nairobi Johnson Sakaja arĩa mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ nene cia kĩama gũkũ Nairobi. Tumeambiwa ati election ni kesho. Saa hii tunakaa chini hivi tunaanza kuona ati election imesimamishwa. Tunataka kuambia Mwaura kitu moja, chairman wa UDA, sisi wa mama wa Nairobi tumechoka na umetuchosha. Bodi ĩno ĩraugire atĩ ithurano ici ciratĩririo nĩ ũndũ wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũrĩa ũgatuithanio kiumia gĩũkĩte, no ajumbe a Sakaja nĩ mekĩrĩire nganja itũmi iria ciraheanirwo, magĩkwĩra kwaya gũkorwo bodi ĩno nĩ ĩrakũgia wara. Tumekasirika sana kwa sababu hii ni mara ya pili kusimamishio election yetu. Juzi walitoa circular wakasema kesho tutakuwa Bomas. Leo tunaona cancellation kwa simu. Si nasema hivi, kama bwana Mwaura amepatiwa pesa, ni vizuri atuambie leo. Yesterday 3 p.m. we got a court order. Then we suspended the elections. We had Team Sakaja yesterday. We told them the same. Today we've had Team Gakuya. We've talked to them. The matter is coming up on Monday 24th. Mwaho wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ũrĩa onake ũranyotera gĩturwa gĩkĩ nĩwonanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa gũtĩrio gwa ithurano ici, na ona ajumbe a Mwaho ũyũ nĩ marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ici makĩonania kwaga kũiganĩra na itua rĩa gũtĩrio gwacio. Hawa viongozi ndio wafika mahali wamefika, wametumia pesa yao, na sasa tuambie kama chama haitutaki, sisi si wajinga. Tuwezi pigania chama kwa pesa yetu. We wonder why is this? We were ready and we have the numbers. We were ready, we have the numbers, and we don't know why these delay tactics they keep on recurring. Uchaguzi lazima ifanyike, manake watu wamelipia. Hakuna mtu anataka refund ya hiyo pesa. Ajumbe aya maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kũgĩa na mĩario ya kũiguithanĩria na mwena wa Sakaja atĩ no ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩendekithio. We don't want consensus. Wacha tuende kwa debe, upate kura zako zio utapata, at least utakuwa umejaribu. Next time uko na chance. I want to assure them as NEB currently constituted, we are here to give a free and fair election. I would want to urge our party members to be patient. Gĩtĩ kĩa Nairobi gĩkoretwo gĩkĩonekana kũrehe ũrugarĩ mũingĩ, na ndũgamano hiyo ĩkehanda gatagatĩ ga Gakuya na Sakaja. Ndũgamano ĩrĩa ĩracora ũthiũ wa njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kĩama-inĩ kĩa UDA, amwe a atongoria makĩnyita mbaru President William Ruto na angĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Afitha ũmwe wa gũthima cai ceceni-inĩ ĩmwe ya macani ya itinga rĩa makomboki nĩ aikĩtio ngono agĩkwĩrwo gũthogara tiri ya gũthima macani, ũndũ ũrĩa ũrehete ngayũkano gatagatĩ ka arĩmi itinga-inĩ rĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi gĩkĩendekithia gũthuthurio kwa ũrĩa kilo imwe cia macani mao kana cai wao ikoretwo ikiũra gũkũ, nakĩo gĩkundi gĩgĩũkĩrĩra directors hau gabere nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ maraingĩrĩra kana maraingĩria ũteti ithurano-inĩ cia macani iria itanyĩtwo kũhanĩka tarĩki 28 mweri ũyũ.
kiumia kimwe mbere ya ithurano cia macani itabanĩtio guothe bũrũri-inĩ, njatũkano ya arĩmi nĩ yumĩrĩte itinga-inĩ rĩa Makomboki thutha wa abitha ũmwe wa gũthima macani ceceni-inĩ ĩmwe gũikio ngono thikũ ithatũ hĩtũku agĩkũĩrwo gũthogoratiria gũthima macani. Arĩmi a mĩena ya Ngũrwe-inĩ, Mairi na Kangarĩ nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩri wa itinga rĩa cai rĩa Makomboki makĩrĩcukĩra kwarĩra njama na karani ya gũthima cai nĩguo maiye cai wa arĩmi na njĩra ya gũthogoratiria gũthima cai. O hĩndĩ ĩrĩa tũraiguire ũhoro ũcio nĩ tũramakire mũno nĩ kuona atĩ tũkoragwo tũkĩrutĩra factory wĩra handũ ha gwĩteithia ithuĩ ene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũranyitĩkanire nĩ tũramakire mũno, na niĩ ta mũtumia wĩna tũcani tũnini takinyagio na 200 ingĩtuĩka kiro iria ndatua 200 nĩ ciaiywo kiro 2 ngona atĩ nĩ haiyĩtwo kiro 100 he mbeca iria njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩoya. Ningĩ nĩ morĩtie honge iria ithũrimaga wagĩru wa ratiri cia gũthima macani ithũrime ratiri ithimaga cai nĩguo cai wa arĩmi ũtige kũiywo. Tondũ kwĩna Ministry of Trade na wĩra wao nĩ ũcio ithuthurie factory ciothe na macini icio ciothe icekagwo kĩrĩa kĩingĩra na kĩrĩa kĩoima, tondũ ngĩtwĩra thaa ici kilo iria igũrirwo center-inĩ nĩ 2,400 no ngari wĩ bridge yaingĩria kilo 3,000 wetha nĩwe manager rĩ yaingĩria 3,000 kilo 600 cio kũrĩ o. Naguo mwaho wa arĩmi arĩa maranyita mbaru gũcagũrwo rĩngĩ kuma directors arĩa marĩ kuo nĩ mokĩire directors a tene nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti sector-inĩ ya macani makiuga karani ũcio ũraikĩtio ngono aracokire kũrekio na ndanakinya igoti-inĩ na atĩ nginya ratiri ĩracukĩrwo gũthogwo nginya rĩu noyo ĩrathima macani kĩoneria atĩ ndĩarĩ na thĩna. Ona ũndũ ũratũmakia nĩ ũcio karani aigirwo harĩa ha thigari agĩstepwo hau thutha wa mathaa maigana ona akĩrwo athiĩ na no even today ratiri ĩyo yanyitĩtwo no ĩragũra macani karani ũcio no aragũra macani kanyitwo twarwo haborithi atigire kũiya macani gũkũra gĩtuĩka nĩ iga macani. Ũguo no tũtige kũhũra siasa cia gĩko na cia kũhakana ndoo. Arĩmi acio kuma mĩena ya Makomboki, Kanderendu na Gatia-inĩ marokĩrĩra minista wa biacara na iganda thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Kimani wa Mugo makĩmũcukĩra kũhũthĩrwo na gũcogerwo nĩ directors a tene makiuga rwonge rwa gũthũrima ratiri cia gũthima macani rũkoretwo rũgĩthũrima oro mweri. Thutha wa mũthuri tũraheire gĩtĩo mũno CC wa trade Paul Kimani kuma Murang'a County kumahobanĩria na thutha kũrorwo ratiri ĩrĩa arathimaga nayo ĩrakorwo nĩ ratũia kilo 2 he gĩkabũ. Nĩ tũcaĩte mũno tũkeyũria maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere itinga-inĩ ritũ rĩa Makomboki, twĩna board of directors, twĩna management arĩa twĩhokeire wĩra witũ. Arĩmi aya nĩ meranĩire gũkanaumĩra na kũnyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte cia gũthura arũgamĩri a itinga rĩao makiuga nĩ maranyita mbaru ũrũgamĩri ũrĩa ũrĩ ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riboti yo ya Wainaina wa Kĩarie nĩyo ya tũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ ta ũrĩa tũgũgũthagathageire, no nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mũtambũrũko mũgima ũrĩa ũgũkorwo na riboti cia mĩthemba ĩtiganĩte, na nĩ ngũgĩkũria wĩtĩkĩre tũnyitanĩre ihinda rĩu rĩagĩkinya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Ngwendithĩrie wĩroreri mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder.
akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. This type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabere nya kibisa. Aberu chua.